Makaya ma maskuota magana mana ni mahabekire maandamano hakuhĩ na mũtitũ wa Mount Kenya kinyagia wabici cia mũnini wa commissioner iria ciechaka makienda thirikari imahe migunda. Maskuota aya macakaire ati thirikari ikoretwo ikiriganirwo nĩ kwa ihinda iraya kuona ati mambĩrĩirie gũtũra icagi ici mbere ya bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi. Nĩ ati kuma rĩrĩa tuokire gĩcagi tukĩgwo hau nĩ mũthũngũ 1963 tuturaga hau na atongoria othe moka kũu kwetha mĩtĩ matwĩraga nĩ moe mathĩna ma gĩcagi. Matongoretio nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ wa Kiri John Mwai. Maskuota aya mongereire kuga ati migunda nĩ yaheanĩtwo hau kabere nĩguo magaĩrwo no ĩndĩ yarigĩrĩirie na andũ kĩũmbe. Ona korwo gũkĩheanwo migunda nĩ thirikari no andũ arĩa maheagwo migunda ti arĩa mabatarĩte nĩ arĩa itonga na arĩa marahota kũgũra their way. Tondu twareherwo tũirio nĩ thirikari andũ acio mĩgũnda-inĩ mokaga kũhahama magĩtũrumaga. Rĩu nĩ maugĩte matikanyitanĩra na Akenya arĩa angĩ gĩthurano-inĩ kĩa 2017 thirikari yaga kũmatangĩkĩra. Rais witũ erwo ati ona ithuĩ mwaka ũngĩ tũtigũthurana 1917 tũtigathurana agĩkorwo gĩcagi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.